ndereti twa muthenya wa umuthi na nigetha tumenye tugwika atia nigetha tunyihanyihie ngucanio icio iroka gatagati wa ciari na ciana ciao riria mwanake atua itua ria kuhikia mutumia mukura kurukumukira wa muratha niki kiratuma manyina ma anake aya kana iniro uyu uragikorwo riu hakagia na ngucanio iho ya muthemba kana ukona ati muciari ucio ndanaiganira. Pastor Ken auga andu magithi kuhikania ni mabatara kindu gitagwo premarital counseling. Na ni kuri andu matamenyaga atiriri nduhikagia mutumia kana ukahikira mundu nigetha family ya approve. Uhikagia mundu ria wendete. Kuo ndeto icio thire kuheana ri na nduragitio kibande ri. Ngano icio thire gutwara nyingi ri ciuma ciaku ambe wiigire. Na matua mari otuite mage ku influence on anybody. No uguo tugire na kemeno gutari. Twina thina nao wairitu ni too materialistic. Ona atumia ni mararora indo muno material. Totari mutumia ungiona hari arehaga thina ri arehaga thina muiritu mukuru muhunyoku. No muiritu mukuru we na kanyamuri mukuru na ndoragia. Ayaro miaka ona ni 5 akauga ti mingi. Ito ni agiuka na kindu. Na nikiona iritu aitu riu ri ni magire muno na athuri tondu muiritu aracemania na mwanake umuthi rucini aka introduce mugeithio uyu etagwo Ken Thiongo. No igwe Ken. Hwaini ri o ucio ri ndari mwita Ken. Ndari mwita Pastor Ken ari urathimu. Be utani save na thau. Ndi kure iri tu marutite meciria so material. Niginyo kaigwa makeina. Endo igure kaire tu kari kare yaku. Karaina piu. Ati korodari na uge ni ngiamenyete ni ndingia kuhikiire ndure na thina. Ingiethete gitonga mundu uri na indo mundu rume ona arora kona giki ni kiea. Riu nuona mathabu makwa anaraizaga mundu na kiea. Ugakorwo riu muiritu ri maundu maya mangi mothe ni njuga atiriri wendo ri I mean uhoro wa guikarania mundu kuhikia mundu atuike mutumia waku kana atuike muthuri waku kindu kiria kimundu raivaga kimwe tu na nikio Ngai athanite is about love. Ona wathi kumutwara kwi mami wanyu toru ningi na andu ngigitwara atiriu mundu ta wagatua atiriu andu are kwao atiriu niwe mutumia riu na maitho no mararigithia haroka atia nuru mutumia uri utwarire muiritu ucio wina ukuru waku wa mwaka umwe miaka iriri. What has the family got to do with that? Ena difference ya miaka ena kanua kau gakuthire ugitwara menye ri niko karaga kuhitha maundu marame maku riu ta ukuoni atia maku na ni mariko ma family tondu mundu ria wendete ri does not need the approval ya mami wanyu kana baba wanyu irabatara riri uyu niwe ndirendire no ruirire hau niwe ndirendire maundu macio mangi family ra kinyira ri maybe irrelevant. Thengio muno wa muratha tuhike ndereti to ya muthenya wa muthina ni wa muthia kuma kuri ageni itu haha no njuge uhoro wa situation iria mwatunganire na mundu no tungane ringi na muiritu ringi ni munene gugukira no ndui to ndagigukuira miaka hingo iyo plus point yo ya materialism no njuge ringi no heane na example ta ya campus ringi ni ndi first year na hena muiritu wa fourth year ni muciari andihira hostel ndikarage hostel no riu muiritu ria tondu ena ka experience ri ni ari ikaria gwake na tondu twagitungana ni twarangi uguo ri ringi ni ndirakienda kuona ringi maica ma hostel timega uguo nake ndarenda guka hostel riu ni ndirithia hari uguo na with time wendo ni ugukura ringi uria turathi tuikarangite uguo ringi ni ngagia na riciria ringi tondu twagikara nake ihinda inene ri ringi no hagie na kaundu na the same point no uguo ringi ugakora mwanake ucio ri ringi nikio urakora tha ici nikio urona a boy cannot go for a virgin for a wife nona point yo igakorwo yani ni iratuma ni enda mundu iyo ni methiri waikia aromia hende itu metha gatacio tha ici mundu ni tofauti hende yanyu riu ni hende yaya marenda mundu yani tha ici mundu wina experience at least ka experience fulani hau ugu nona thengio tigire ndereti itu niguo anake uguo ni marenda atumia akuru muno kumakira jire mwanake mwe waitura ritu erega kuhikia mutumia mukuru na mutumia ucio ari na twana twiri tunene
tugicemania nake uguo tukiaragia ni mundu twa discussaga ngimuria ati niki giatumire wiriririe mundu mukuru gugukira na wakirora miaka yaku uri oka mundu kanini no yuri wina miaka minene gugukira akinjira aringithanie mutumia wake na mamu wao akiona mamu wao ena experience nene koguo ndari na mahuthiro maingi nikio giatumire nde gukuikia mutumia uria mukuru tondu uri na maundu maingi aretia ningie wira na ciana ciake ni nene meguthie manjetie guthomithia handu ha kuikia karia kanini mekwanjia manjendeti ya kurera na nitagukarira kwanjia gukarira onako koguo no kanini nginya meciria akiona uyu munene ngikimuria atiriri kaithu twahikire tuigana ate twari anini na twererire na muthuri tukira tari ciana igire cie nyumba na Ngai agituteithia tugikura kiuria kire njoki uria njokirie njuririe atiriri niki giatumire Ngai ere Hosea ahikie mumaraya riu ngirigwo na hau ngikimwira na nginya gutawa guciara arenda tura tuciare arere arenda nginya tuciare kuguo ngwiciria atiriri mwanake uyu okay hekite atiriri angikorwo ni between up to 10 years it is still okay because psychologically tariu mutumia kaundu kahuthu muno mutumia physiologically akoragwo mukuru ukira mundurume mundurume akoragwo mukuru ukira mutumia na miaka 5 koguo naturally ungirora na arume nio makuaga mbere koguo ngihikia mundu wina miaka 5 mbere yaku ri ni mugakorwo mu physiologically mwi hamwe actually ginya maundu maya manginyo na makimwiri hormones cia mundurume cikoragwo cicenjagia gutuika active more na miaka 18 no cia mutumia cicenjagia na miaka 30 so ungirora maundu macio ri ni kuga atiriri mundu mukuru hanini gugukira ri it is still okay but the major point ni wendo na compatibility. Thank you muno Pastor Ken ciugo igire ni ndu wa hau hau gwiciria still ni twagirwo ni kweheria uhoro wa kihiko na waganu tondu rimwe maundu mangi oguo ukwiragwo uhoro wa guta na ki still no haingire waganu na misuse andu aria angi iakorwo ni ona mwanake munini no a misuse mutumia mukuru koguo to anake mana abuse the vice versa no ngikofio fifio mundu ni eririte kuhikana kuhikania ri wa mbere ningi ni wega mundu kukihoya kirira katiguo no twire anake aitu metikire kwaria na andu aria mahikanitie na makahika na ni mekuheo kirira kiega onokono makanitha-ini kwina makanjura magiuka twaranirie nigetha ugie na kihiko kiega gigutura na gikurehe kirathimo kuri we. Thank you muno Pastor Ken wa Muratha na wagatue na genire tuma na uthini wa studio na ngwihoko na we mucie ni wakenio muno ni ndereti no tuma nayo njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nire kutwarania